Hello my people, how are you doing? Ladies, gentlemen, muko salama? Yes, I'm here for a short video. Doka rege, nigetha njokie ngatho nyingi muno. Yes, niĩ ndĩ tata wa ciana. I say all this all the time. Ũndũ wothe ũhutagia ciana, you see me coming to live video because that is who I am, and God gave me kaini hire responsibility ya ciana, na ũndũ wothe ũrahutia ciana, you see me coming to live on video because it is in me and I cannot prevent myself. Yes, video ĩno nĩ ya ndagĩka nini, ta ndagĩka 10 if it go too much. No ndoka hakwĩra Thuita, thank you so much. Thuita wa Virginia, Thuita wa Kang'omotho, ndoka gũcokeria ngatho, ngwĩre thank you so much for opening up. Thank you nĩ tondũ ũguo wĩtĩkĩrire ku open up, wĩiga kĩrĩa kĩ ngoro yaku, ndoka niĩ gũcokeria ngatho ta tata wa ciana, ngwĩre thank you mũno. But nĩ thikĩrĩirie video ĩyo ya Betty Bayo ĩyo interviewaga mwana ũcio, na niĩ opatire ũtũrĩraria ũhoro wayo. I don't care about other differences. I'm just speaking about the child because that's who I am, tata wa ciana. Mwanake ũcio nĩ angenirie mũno na Ngai amũrathime. Thuita, God bless you so much because nĩ waririe maũndũ mamwe very positive, maũndũ mega. Waiga wa mbere, you respect your dad. Wacoka waiga wa kerĩ, you respect your mom, na ndũkoragwo na ũru nake. That was so good. Na njuge Thuita, Ngai akũrathime. We know that Thuita, you are growing up like any other child. Urakura like any other child. And at a certain point, no nginya make your own choices, your own decisions, which we people we should respect. But as parents, nĩ aciari nĩ mathiaga nĩ ũndũ wa kwenda ciana, tũgakĩra boundaries. It happens to all of us. We love our children. Sometimes tũkoraga nĩ ũndũ wa kũmenda mũno, especially African parents. Nĩ ũndũ wa kwenda ciana citũ mũno, tuthiaga tugakira mihaka yao tutekũmenya because of love. Maũndũ marĩa kaingĩ wonaga tũgĩka ti tondũ nĩ tũthuire ciana, ta ciari tũmekaga nĩ tondũ wa kũmenda. Wota gũkora rĩngĩ ona nĩ ũthire, ona waingĩra bedroom ya mwana waku ũtaringaringĩte, you know, no ti tondũ nĩ ũmũthũire, nĩ tondũ wa kũmwenda. Ũgakora rĩngĩ ona nĩ ũriganĩirwo nĩ kũringaringagwo, rĩngĩ ũkwendaga kũmwĩta gakũringaringa mũrango, ukaigua waingira mwana agĩkũra, why you not knocking my door, you know? No ndũreka ũguo tondũ wa kwaga kũmwe gĩtĩo, ũreka ũguo nĩ tondũ wa kũmwenda. Now ndĩrenda kwaria ũhoro wa mwanake ũcio wa Virginia wĩtagwo Thuita because ndĩ tata wa ciana and I took responsibility of being tata wa ciana. Ndĩrenda kuga mwanake ũcio nĩ angenirie mũno tondũ akorwo he kĩndũ kĩega nĩ ndĩa mwana a open up, oiga kĩrĩa kĩ ngoro yake, tondũ that is what we have been expecting. Tota gukorwo ta ciari tugika maundu na maundu macio ni mararakaria ciana citũ, and at the point they back away from us because we are in a way, because of love, we are closing their boundaries. Mwanake ũcio aririe a open up rĩrĩa ku interview agwo ni Betty Bayo, auga ni respected baba wao, and I thank God for that because prayers have worked. Ni respected mamu wao, ni oririo ni ukoragwo na uru na mamu wanyu, oiga no, niĩ sina ubaya na yeye, I respect her. That is so good, that is so good. Na nĩnjĩrire Ngai arathime mwanake ũcio nĩ tondũ nĩ yaririe acokorio kĩrĩa endaga gwĩka, oiga endaga gwĩka nyamũ ĩtagwo excavation ĩno ya kũrĩga gwa construction, koguo nginya nĩ araiga kosi ĩrĩa arenda gwĩka kana hihi kũrĩkĩrĩria akorwo ndarĩkĩrĩirie. That is another good thing. Tondũ andũ nĩ makoretwo hihi makĩũria nĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa mũtwe wa mwana ũcio, but the point that he spoke out, that should be respected. No gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njigue nĩ ngwenda gũthondeka video ĩno, I want to a small time remember personally when I was doing things that I thought they were good but they were annoying my children. Niĩ ndĩ andũ arĩa mendete, I like social media, that is me. I love social media. I like Facebook, I like YouTube, I like all these things. But rĩrĩa twenda ũndũ ta aciari rĩ, rĩngĩ tũgakorora kana ciana citũ nĩ ciwendete na tũkama put into it na tũtiramenya kana nĩ mararakara. I remember there is a time I used to post everything about my children when they were growing on Facebook. Kila kitu tukifanya na post, tukikula ugali na post, tukikula chapo na post, okay uguo, you know, that you can maundu ma Facebook, which is okay.
But now there's a time when my son grew, you know, makoragwo magikura o uria tureka tu maundu. Rimwe ni ndapostire bica ya my son on Facebook, bica imwe. And let me tell you, he called me through the phone. Akejuria, mom, why are you posting everything I'm doing on Facebook? Nona ndiraconokire biũ ta mamu wao. Niĩ ndireka ũndũ ũcio nĩ kũmũthũra. Ndireka ũndũ ũcio nĩ tondũ wa kwenda kũmũ, you know, I'm doing this out of love. Little did I know, ũndũ ũcio nĩ ũrarakaria my son. So, ngĩmwĩra one ta mũciari, you know, wona wahĩtia ta mũciari, kĩndũ kĩrĩa ũramenya nĩ ũreka wakĩra boundary ya mwana, kĩndũ kĩa mbere nĩ kuga you are sorry. Ngĩmwĩra, son, I'm sorry. I will never post your photo on Facebook without your consent. Ngĩmwĩra nĩ sorry mũno mũno. Tondũ niĩ ndekaga ũguo ti tondũ wa kũmũthũra, no kũmenyera, and it's my hobby, you know. I'm a Facebook person, I'm a YouTube person, I am outgoing person, but my son is so different. Rĩrĩa tũrathirũra ciana citũ ta aciari-rĩ, no nginya tũkamenya kana ciana citũ nĩ introvert kana nĩ extrovert. No nginya ũkĩrera ciana ciaku ũkamenya mwana waku nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Kũrĩ ciana citendete gũtinda iki-expose, you know, iki-expose like my son. My son don't like that. He is very private. And I didn't know like that thing was annoying him when he was growing. No rĩrĩa akũrire rĩu akĩmenya kũniface, you know, akĩnjĩra, mom, why do you do this? Let me tell you guys, I had to tell him I'm very, very sorry. Not kuga ndigĩtũma mbica yake Facebook-inĩ, no kĩrĩa njĩkaga, if I have to do it, which rarely I do now, I must have his consent. No nginya ndĩmũrie, which I don't do it these days. Ndaheire boundary o gĩtĩo, na gĩkorwo no njĩke ũguo no nginya hoe rũtha. Rĩu ndikĩoya mbica yake hũrĩte Facebook-inĩ, I can't do that. No nginya onako no my daughter, I have to like ask their consent before I do it. Ona ngoro no ciana ciakwa matingĩnjũria, matingĩhũra, ona ingĩtũma tondũ nĩ niĩ mami wao. No rĩu nĩ makinyĩte ka age keho, makinya over 18 especially. No nginya respect consent ya mwana. No nginya respect wendo wa mwana, you know. Unless it's something that you have to make decision. No nginya respect wendo wa mwana, itiguo. Rĩu rĩrĩa ngũthikagĩrĩria mwanake ũcio wĩtagwo Thũita-rĩ, akĩhonjwo nĩ Bati Bayo-rĩ, nĩ ngwendaga kũdig thĩinĩ wa ngoro yake ta tata wa ciana, na no ngwendaga kũrora body language yake as he was speaking. Mostly I was checking on his body language. Tondũ mwana ũndĩrĩrĩtwo kuga ũndũ, agĩthiĩ kuuga body language yake koragwo different na ũrĩa arauga. So I was trying to get inside him to know exactly what he was talking about. Na mwanake ũcio wĩtagwo Thũita-rĩ, na nĩndĩramũcokeria ngatho. Thũita harĩa ũrĩ, God bless you. God bless you for speaking out. God bless you for respecting your dad and your mom as your parents. Na wiga ndukoragwo na ũru na mami wanyu. God bless you so much, Thũita. And we really respect you. We respect your decision. No wage guikara kuria kwa mamu wanyu, no wage guikara kwa baba wanyu, na no ikare we wiki uri ongenda guikara tondu is your life. No kiria turacokia ngatho ni ati ni uricognize aciari acio ta aciari aku na Ngai akurathime. I want to say thank you to that guy, to that boy. No he undu ngwenda ku address, na undu ndira ku address brothers and sisters and the mother of Thũita. Nĩ ngwenda kwaria on behalf of that boy, tata wa ciana, njugaga ndĩ tata wa ciana. Mwanake ũcio nĩ yaririo igatĩrĩrĩ, ouga nĩ arakaraga mũno tondũ nĩ oririo nĩkĩ kĩmũrakaragia ũhoro-inĩ wa saga ĩno yothe ya family yao. Mwanake ũcio agĩcokia kĩũria kĩu-rĩ, I checked his body language, oigire na acenjia gĩthithio igatĩrĩrĩ, nĩ arakaraga mũno mũno rĩrĩa aroka kuoywo na video gate-inĩ kana kũrĩa arĩ kana agĩthiĩ barabara without the consent, without his consent. Na iga ũndũ ũcio nĩ ũmũrakaragia mũno mũno mũno. Rĩu niĩ nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ tata wa ciana-rĩ, nĩ ngũka haha nĩgetha njuge that boy, I know many people have been praying for him. Na at last he spoke out, oiga what is in him and which should be respected. Aciari Africans ni tũrĩ wendo wa ciana, wĩho too much, and I know we do. It affects me too, because sometimes nĩ ũndũ wa kwenda ciana ciakwa mũno, and I love them so much, ngoraga rĩngĩ nĩ ngerire boundary ciao. No na niĩ tondũ ndĩ andũ arĩa
mero ni mahitia ri ona I just say sorry. You know, sometimes ni twekaga to maundu ta aciari wakora ni ukirie boundary ya mwana no nginya ukiuge sorry. Ni njugaga sorry ni ndinyagia kuiga I'm sorry. Thuitanigire atiriri ni arakaraga muno riria arathie kwaririo kana kuyo gitini akoyagwo na video na so kuga atiriri ati ni akoragwo ready kwaririo kana kwaria na mami wao no to nginya aririo through YouTube, to nginya aririo through video, to nginya aririo through cameras naiga na sokera undu ucio ni murakaragia muno. Now guys, I want to talk to mom, brothers and sisters. Demwere, I know you love that boy so much. Nimwendete your brother na nikio mwikaga oguo. Mutikaga undu ucio toru ni mumuthuire. I know is that you know that kamene ndito kwi mai. Mwikaga undu ucio ni kumwenda na mukaigwa that his space he is not together with you, but let us respect him and his choices. To respect the choices yake na tugerie kumenya kiria githiini wake. Riria muramwariria, don't view him on cameras without his consent. Akorwo ni mukwenda mwana ucio amukuhiririe, do not, ndiraria tata wa ciana, do not talk to him through YouTube, through cameras without his consent unless he is in danger. Agikorwo in danger, that one you don't require his consent. You can use the videos and YouTube and everything to get it out. No, as long as he is safe, as long as he is okay and he is speaking out, respect his boundaries. Tika ikumuyaga na video riria atekwenda, tika ikumuyaga na video without his consent. Tondu niigire undu ucio niguo murakaragia muno. Mota kuna tarika undu kanini, no ni ndamuhe example ya my son. Ndamwira nie tondu ndi mundu wa social media, I thought that it's good to post everything I want to on Facebook. Riu nie nginya ni ndatigire mugero Facebook yakwa na ngoro ni njikagia mbica na ngambisa ya kwaria video ciakwa kana mbica maybe hoete rutha wi ciana no kuma rira ndaririo ni my son akinjira uria njirire nie ndaigire my son I'm very sorry no ngiona ngiposti kindu kimukonie ngoragwo hoete rutha. Riu nawe Virginia, brothers and sisters, please respect the choice. Oiga dekoda video nyarakaraga muno mukiringaringa gate mu kamera yoni rigera mwana tocio ringi ndegwithambite at that particular time ndekumenya kwina video yoni, you know, akoyo agaikio media ini igo yake gacokio thi, you know, na niigire aigathi kwi rika riake ri. I listen to him so much. Oiga athi kwi rika riake kuri friends ri tondu ni monire video yake akioyo gate ini na kiri ringi makambia kumuthekerera makambia ringi kumumuki na kia kamera that is my mom. Kuguo let us respect his boundaries. Mwana kizo ni dinonete na uru muingi aigire we na acokera ringi wende guthi kwa mami wao na acokera maita ta matatu. Let us respect that. No kirengi hoya ni atiriri owe yaririe ri mahoya ni mararuta wira tuthi na mbere kuhoya kumuhoera na Ngai amuteithie nigetha ageka kosio kana akirikie kosio ya excavation niguo ngwiciria itagwo na githungu excavation. Ngai amuteithie arikie excavation iyo tondu okorwo he kindu nie kingenagia na nijaragiria aciari. Me have gone through the dispute in family. I've gone through it with my children. No ni ndanageria muno go keep the boundary between uria turahitania nake eta spouse na ciana, ga separate the two, because if you don't separate the two ugitukania ciana na family na husband and wife differences, ciana icio ni twikaga affected. Wendo ni nagataira twika affected no mwana ucio hari athiaga gakira wiki undu ucio ni umu affectaga na nikyo njugaga na ngariria aciari tata wa ciana. If you have any difference with your husband, kiheo kirio ngihe ciana kia goro ni kumehereria differences iyo o makoro matari part of what is going on. Iyo niyo gift iria nene muciari athuri na atumia tukihe ciana citu atiria twina differences. Wewe muthuri akorwo ni wahitania na mutumia waku, don't call your wife names in front of your children. Tiga guka mbere ya kamera gwita mutumia waku kana ni mwahitanirie nake kana ni atwikire kiria atwikire. Mutumia ucio ni aguciarire ciana
mutumia ucio ni waikarite nake that particular time your wife, don't come on camera to use bad words for that woman ati tondu ni mwatiganire. Tiga uka kumwita maritwa tondu maritwa macio ramwita ri ciana ciaku ni irathikiriria. It is not good. Leke tukagiaga na ugi wisdom ya Ngai when we have differences. Atumia manahitirio ni athuri magatigana, athuri manahitirio ni atumia na magatigana. No, tutire tuona andu maroka kurumanira media-ini. That one is dikuga ni kwaga kiria, ni kwaga he kaundu gatari ho gatari kega, na muno koragwo bitterness. Ungena mundu roka kamera-ini kuruma muthuri wake kana mutumia wake, ni kugaga gakuga either ni amwendete na ku thiini kugo ndaraigua kumurelease, koguo ka kamera-ini angeweka rais akamuruma, kana akorwo kwina maundu atahirite ma relationship yo yao, you know. Nikionaga andu ingi moka kamera-ini mundu akarumana. No, what I say is this: andu manateo na ciana, andu manateana na ciana, andu manahikia atumia eri ona atatu onana. No maturity iria ingiari uhoro wayo. Wona mwatigana na mundu, respect that person. Tiga guka on media gwita mutumia waku maritwa tondu ni mwatiganire nake. Tiga guka on media gwita muthuri waku maritwa tondu ni mwatiganire nake, because at the end of the day, that is the mother of your children. At the end of the day, that is the father of your children. Na ndacokera ngirikia tata wa ciana nduga atiriri, gitio kiria tungikiheo kiria tungihe ciana citu ria twahitania ta spouses ni kwaga kumatonya in our differences. Wakorwo ni wenda kuruma mamu wao maritwa, eheria ciana, ruma mami wao muri inyweri. Tiga gwita mutumia waku maritwa media-ini nigetha kuoneke uria umunyararite tondu korwo akiri saitani kana akiri kindu kiuru ri ithe ndaguciarire ciana. Why don't you respect that? Korwo muthuri ucio ari muru ri ithe ndaguciarire ciana. Differences cikoragwo ciho, andu ni mahitanagia, to nginya muikarania. I say this all the time. Mwahitania na mundu no mutigane, that is maturity. Na nigenagio muno ni American system tondu nie ni ndanathie handu ngona muthuri matiganite na mutumia wake, tugathie handu hari na seminar, muthuri ucio akanjira atiriri, come and meet my ex-wife and say hello to her. Ngimaka ngiuga haya kaya makoragwo atia andu mataratindanirira, you know. Come and meet the father of my children. I believe that is maturity. No, andu mataigu ni gukaga media-ini gwitanaga maritwa tondu mundu ni agutigire. Mundu agutiga is okay. Your relationship was meant for that duration. Respect that. Ono ato kumu introduce re kana kere mu introduce age, she is the reverend mother of my children. Tiga kwenda kumuthukiria tondu hindi aciaraga ciana icio githe ndwa mwendete. That is the father of my children. Ciana itirabatara kumenya maria mwekanaga bedroom. It is not necessary, because iyo ni boundary yanyu. Na nikio ndiruga ria twahitania tondu nituri koragwo na maissues thiini wa family riu ni cia thogothanire muno. Ndirahoya maturity. No gukita video no kwira thuita, thank you so much, respecting your mom as your mother on camera, respecting your dad as your dad on camera. That was good maturity thoita. Iyo ni maturity njega muno. Na muno ngirikia video no njire thuita, thank you for speaking out what annoys you. Ni urakaragio ni kuona video without your consent. Let us respect what he said. Na waciari ngirikia tata wa ciana ndimwire mwahitania na mwatigana na mwadivosi twana divorce ona ithui no ni tutigage kuigagiria ciana in our differences. That is the only gift ugihe ciana ciaku thutha wa kwitania no ria muikaranitie nake. No tiga gwitanaga maritwa ciana icio ithikiriirie. Tiga kuga mutumia ajuraga kana muthuri endaga kunju. Those things you are planting a seed in the kids. No nducio ndukouma na ringi na mundu ni aroka media ni akahenania, you know, nigetha thikiririo. No ni arariganirwo atiriri ati ni mbegu arahanda gwi ciana ciake. Hata gucomoka mwana omwe ecirie kurihiria uguo rouga tunjie kuigwa ni kwanjia kugia na njuragano in families. Tata wa ciana Neri ndauga Ngai amurathime na tuteithie ta aciari. Let us respect our children boundaries. Akorwo ni wenda kurehe mwana waku in the media, leke korwo especially makura metwana ni matikoragwo na choice.
no makinya kuga uria mendete na uria mathuire ri, let us try to respect it. Akorwo mwana waku ndenda post on media-inĩ, don't do it. Respect what your son or daughter is saying. Akorwo ni endete, is okay. Ngai amũrathime thuita, God bless you. And I thank God for you speaking out, and God bless you. Tata wa ciana iga mũrathimwo, na ciari to respect boundary ya ciana citũ.